Marahanĩka thĩinĩ wa kaunti citiganĩte, tũtigĩrĩre atĩ nĩ wamenya ũrĩa gũgĩikarĩte. Nĩ ihinda rĩa mohoro gĩtaũ. Niĩ njĩtagwo Gĩcimũ. Tũgũkorwo tũgĩteithania na Wagaki wa Mũthoni, ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa mohoro ma thaa 7. Tũkwambĩrĩria na ndeto kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga, na kũrĩa nĩ kuma na gĩcanjama itũũra-inĩ rĩa Kanduma, Kanyeki-inĩ, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na ũũ nĩ thutha wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 45 gũcokio kũrĩ aciari ake nĩ mũthuri wake thutha wa kũhanda irigũ mbĩrĩra-inĩ ya nyaciarawe. Kũringana na mũthuri wake Ephantas Mũrĩmi, nĩ atĩ mũka araregire gwĩkinyia igongona-inĩ rĩa kũhurũkia nyina mũmũciari mũthĩ wa Jumamothi, no mũthenya wa ira aramũkora akĩhanda irigũ mbĩrĩra-inĩ, akiuga atĩ ndangĩrathire mathiko-inĩ maya kuona matiraiguanaga na nyaciarawe. Ndeto ĩno rĩu nĩyo ĩcũngĩrĩirie mũthuri wake kũmũcokia kwao. Nĩ gĩcanjama kĩrĩa gĩtumũkire itũũra-inĩ rĩa Kandũma, Kanyeki-inĩ, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 45 acokirio kwa aciari ake thutha wa gũthika irigũ mbĩrĩra-inĩ ya nyaciarawe. Kũringana na Ephantas Mũrĩmi, ũrĩa nĩ mũthuri wake, nĩ augĩte mũtumia wake arang'athirie gwĩkinyia igongona-inĩ rĩa kũhurũkia nyina mũthĩ wa ira, no ũmũthĩ kĩroko mamũkorereire akĩhanda irigũ akĩrumanaga. Kĩũndũ kĩu kĩngĩ nĩ kuga mũtĩ ũratemirwo aba na nĩ ndabandĩte, nĩ kuga atĩ bena mbĩrĩra, bena ithandũkũ rĩa andũ athatũ, na nĩ ithandũkũ rĩmwe nĩ rĩronekire. Rĩu ndĩruga atĩrĩrĩ, mathandũkũ acio mangĩ reke makoneka ategwo. Nĩ ndeto ĩtigĩte andũ a bamĩrĩ ĩno na aikari na kĩmako, magĩcũrania gĩtũmi gĩa atabanie gĩko gĩkĩ, ona thengia wa gũkorwo matiraiguithanagia na nyina. Kĩrĩa mũno ningĩ gĩtũrakaririe nĩ kuga atĩ gũkũ mathandũkũ nĩ matatũ. Kũhanda irigũ nĩ ta gũkena, nĩ ũndũ irigũ ndũĩ nĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. Aikari a itũũra rĩrĩ nĩ maugĩte nĩ mũgarũ na ũndũire mũndũ gũkenerera gĩkuũ, ona korwo nĩ gĩa thũ yake. Ithuĩ nĩ twamwĩthamba na twamũrutĩra nginya mahiga ma riko athiĩ biũ. Thutha-inĩ ũcio, mũthuri wake nĩ amũrutĩire indo ciake ciothe na kũmũingata gwake mũciĩ, akiuga makoretwo mahikanĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 15, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ augĩte nĩ megũtigana. Haya nĩ riboti kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. Arutwo makĩria ma 6,000 kuma Kĩgumo, kaunti-inĩ ya Murang'a, marĩ na gĩkeno, na nĩ thutha wao kũheo kĩgĩna kĩa bursary nĩ mũmbunge wao Joseph Munyoro kĩa mũigana wa ciringi mirioni 25. Hingo ya igongona rĩa kwamũkĩra ceki ici, aciari nĩ marahinyĩrĩirio gũkorwo magĩtigĩrĩra nĩ matwara arutwo othe arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCPE na kana kĩrathi gĩa kanana thĩinĩ wa mathukuru ma thekondarĩ. Kwaga ũguo, mũciari ũrĩa ũtegũtwara mwana nĩ megũkinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho, ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩtau wa Wanjikũ nake aratũtarĩria. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio taũni-inĩ ya Kĩgumo nĩkuo aciari na gĩkundi kĩa arutwo meyumĩrĩtie kwamũkĩra ceki cia bursary kuma kũrĩ mũmbunge wao Joseph Munyoro. Kũringana na Munyoro, arutwo makĩria ma 3,000 nĩo mamũkĩrĩte bursary ya mũigana wa ciringi mirioni 25. Mwana wothe ũthomagĩra day school tũramũheire ciringi 4,000. Ndĩramwĩra ũguo tondũ arimũ aya ndĩrenda mamũingatĩre ciana. Ile pesa siku hizi hatujui inakuja siku gani. Kama sasa tumepatiwa pesa kidogo, ile ambayo inabaki ya term hii hatujui itakuja lini. Kwa hivyo hata mambo ya bajeti inakuwa shida kubwa kubwa kabisa. Kwa hivyo hilo ni jambo, mheshimiwa, ambalo tungetaka uende kwa bunge liweze kuzungumziwa, ndio serikali ipatie capitation kwa jinsi ambavyo inaeleweka. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, aciari merĩtwo matigĩrĩre nĩ matwara ciana ciao mathukuru ma sekondarĩ, kuona nĩguo mũtaratara wa thirikari ũthondeketwo. Kwaga ũguo, makinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Mwana wothe ũthomagĩra day na boarding tũramũhe 4,500, na mwana wa boarding ciringi 5,000. Aciari nĩ mahinyĩirio kũnyitanĩra na arutani sekta-inĩ ya gĩthomo gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia mathomo, kuona nokĩo kĩheo mangĩhe ciana ciao. Kwa hivyo mtoto asikae nyumbani, na sisi tunachunguza kuona wale watoto wanakaa nyumbani, kwa nini wanakaa nyumbani. Tutachukulia mzazi hatua. Gĩkeno kĩa arutwo arĩa mamũkĩrĩte bursary gĩkĩrema kũhithĩka, gũkũ mũmbunge Munyoro akĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra gĩthomo mwena wa Kĩgumo. Ona ningĩ nĩ njũĩ nĩ Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Aya, tũgĩthiĩ na mbere, ndereti ya ũgai wa kĩgĩna kĩa NGCDF kũringana na ũingĩ wa andũ harĩ o gĩcigo kĩa ũmbunge rĩu nĩ ĩcokereirie gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ambunge magĩtongorio nĩ Alice Ng'ang'a na Edward Mũrĩu rĩu nĩ marendekithia watho wa ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF ũkorwo ũgĩcenjio na nĩguo icigo iria ciĩna ũingĩ wa andũ cikorwo cikĩheo nyongerera. Ũhoro wa Ndung'u na ũhoro ũyũ makĩria. Kũringana na mbunge aya, mũtaratara ũrĩa ũrĩho wa ũgai wa kĩgĩna kĩa CDF nĩ wa gũthutũkania Akenya amwe, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ megũtemania mbunge-inĩ makĩenda watho ũyũ wĩkwo mogarũrũku. Akĩaria gĩcigo-inĩ gĩa Thĩka, mũmbunge Alice Ng'ang'a na mũrũnawe wa Gatanga Edward Mũrĩu maugĩte icigo ciao ititigĩtie onake amwe na amwe a arutwo arĩa marenda bursaries maya kwaga. Ndĩraiga nĩ Thĩka ĩ wika, kwĩna Juja, kwĩna Ruiru, kwĩna Embakasi, kwĩna Kasarani, twĩna Mwea na constituency ingĩ nyingĩ iria cina population nene mũno, no mbeca tũheagwo ũndũ ũmwe. Nĩ mũkũnjigua ngĩka amendment, na wona mwaigua inyuĩ aikari a kũndũ guothe mũramenya nĩ mũhinyĩrĩirio, mũgatũrunga mũkono, tondũ ithuĩ twĩragwo tũcagũraga nĩgetha tũkamũrũgamĩrĩre. Kũmũrũgamĩrĩra nĩ kũmenya mathĩna marĩa mekuo na kũrĩa guothe tũhinyĩrĩirio. Kwa mũhiano, gĩcigo gĩa Thika West na Thika East ituranĩirwo ciĩna aikari 400,000, ĩndĩ amũkagĩra mbeca ciganaine na icigo iria ciĩna Akenya anini. Ta rĩu ũngĩrora andũ arĩa maroririe CDF, kũheo CDF gũkũ Thika rĩ, nĩ andũ 20,600, na mbeca iria hetwo niĩ ndĩ mũmbunge wa Thika rĩ, hetwo mirioni 30. Nĩ kuonania ingĩhe mũndũ ũrĩa wothe ũraikirie ũraikire rĩtano rĩu, ingĩmũhe 1,000 nĩgetha akorwo akĩhota gũkorwo bursary. Kĩrĩa kĩrandura nĩ atĩrĩrĩ, he andũ amwe tũrona kwao marĩhĩire ciana ciothe bursary. Mwena-inĩ wake, mũmbunge Edward Mũrĩu augĩte gĩcigo gĩake kĩna arutwo 85,000, no guoka nĩ ũgai wa CDF gĩcunjĩ kĩnene kĩao matingĩhota gũthomithio nginyagia universities taru nao rũgongo rwa bũrũri. Mbunge ĩrĩa ĩngĩ nĩ yageretie kũrehe mũsimamo ũcio wa one man one shilling, tondũ wa rĩrĩ, Gatanga kwa mũhiano twĩna makĩria ma ciana 87,000. Ũngĩthiĩ North Eastern constituency ng'ima ĩkorwo na ciana 5,000. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ marahota kũhe ciana ciao ciothe cia secondary bursary, magacoka makahe ciana ciao ciothe cia secondary arĩa mathiĩ university makaheo bursary, na nĩ tondũ nĩ anini no maraheo mbeca imwe na constituency nene ta Gatanga, tondũ Gatanga twĩna sub county igĩrĩ, twĩna Gatanga na twĩna Ithanga. Gwakorwo ciana nĩ nyingĩ mũno, no mbeca tũraheo nĩ nini kũringana na ũrĩa kũhana. Cikaro cia kerĩ cia mbunge ya 13 igĩcokereria mũthenya wa rũciũ, ambunge aya morĩtie aruna makamanyita mbaru gũtigĩrĩra watho ũyũ nĩ wagarũrwo. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tũgĩthiĩ na mbere, maabitha a rũhonge rwa ũthuthuria mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a rĩu nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gwethana na macini cia solar iria kana cia kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ, na nĩ thutha wa solar makĩria ma 23 gũkorwo ciagĩte, na iria nĩ cia gũteithĩrĩria kũhũra maĩ ndobori-inĩ ya Ngatho kũrĩa mwena wa Kakuzi. Kũringana na arũgamĩrĩri thĩinĩ wa ndobori ĩno, maugĩte atĩ rĩrĩa monire solar ici nĩ cikũiywo, macihithire wabici-inĩ ya cibũ mwena ũyũ, no kĩeha kĩnene nĩ atĩ macini icio kwagwo kaimana ona thutha wacio gũkorwo cihithĩtio gwa cibũ. Wambui wa Mwangi na ndeto ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Ngatho mwena wa Kakuzi, gĩcigo mbunge gĩa Gatanga, Atĩrĩrĩ, nĩ kũmwe riũa rĩaraga rĩkaga muoti, na kuona maĩ gũkũ nĩ ũhoro wa thĩna. Thĩna wa maĩ gũkũ gĩcũngĩrĩria thirikari kwenjera aikari ndobori cia maĩ, maĩ marĩa mahũragwo na macini cia solar nĩguo gũkinyĩria mĩciĩ makĩria ma 3,000. Na ithuĩ rĩu thĩna witũ no maĩ, na matiatũteithirie thikũ nyingĩ. Solar rĩrĩa ciokire cigĩtuĩka nĩ ciakua rĩ, ithuĩ nĩ twagire maĩ. Rĩu ithuĩ tũnyuaga maĩ ma maria. Kademu kenjetwo haha kĩanda wa borehole nĩko tũrang'ang'anĩra, ũgakoraga ona andũ nĩ maramenana, tondũ wona twahingũrĩrwo nĩ handũ hahingĩtwo na kuburi, twahingũrĩrwo tũrang'ang'ana, ũgakora maĩ mau mahana ndoro ndagĩka ĩyo. Aikari makĩona macini icio nĩ cirathũkangio na magĩcithara nginya wabici-inĩ ya cibũ mwena ũyũ, ĩndĩ ciraiywo na iranyua kagera gũkũ aikari matigĩtwo na thĩna wa maĩ. Ngĩhingĩra na ngĩciandĩka ũmbi-inĩ, no thutha wa gũciandĩka ũmbi-inĩ cikarĩte kũu after kĩndũ mĩeri 2, nĩ twokire tũkĩandĩkanĩra na Gatanga Water. Tukira Gatanga Water yuke tuteithie gutunengere mai na Gatanga Water magiuka, no solar citu ni ndahurirwo thimu rucini ni provincial administration, ngirwo solar citu ni njie. Riu muingi guku Kakuzi ugicokerera unyui wa mai ma giko na kumatega ugwati-ini wa mirimu iria yumanaga na mai ma giko ta korera niyo kuharwo gatema. Rũrĩa rwĩ haha hakuhĩ hakuhĩ mũno na ithuĩ nĩ rũĩ rwa Thika kana rwa Cania, na kuma haha nĩ kĩndũ kilomita ta 10, koguo nĩ kũndũ kũraihu mũno tũtangĩhota ona gũthiĩ kũgĩra maĩ na mĩtũngi. Macio nĩmo tũranyua na mena ndoro, kwanza nĩ maranyunga biũ ndũkĩmanyua na kũu thĩinĩ. Nĩ twaheage mahiũ maitũ ona nĩ twahandaga itũngũrũ hau nja, no rĩu rĩ tũtionaga handũ kĩndũ tũngĩhanda itũngũrũ nakĩo. Macini 19 cia sora nĩ ciĩrĩga kũhithũkio citetwo ica ikuhĩ rũgiri-inĩ rwa ceceni ya borithi ya Kaguku, cigĩkũĩrwo nĩ imwe cia iria ciaiyĩtwo ndobori-inĩ cia maĩ. Ũyũ mũici tondũ ndarĩ kũraya, ndamũtaria ndamwĩra e gatagatĩ ka rũthingo rũrũ na rũrũ rũngĩ, na mũno mũno gũkũ kwa administration tũrenda tũtigĩrĩre nĩ anyitwo na indo citũ nĩ ciarehwo. Rĩu tũrahoya thirikari yũke ingĩrĩre nigetha yũke ĩtũteithie tũrikabe solar citũ, nĩ ũndũ solar icio arĩa menacio nĩ moĩkaine na nĩ provincial administration. Ciĩna andũ atatũ, ũmwe kũrĩa Mitobiri ũrĩa warĩ acting chief nĩ ũndũ nĩwe twahandĩire over, na ũrĩa ũngĩ e gũkũ gwitũ gũkũ Ngatho, na ithuĩ tũrarĩra thirikari yũke ĩtũteithie. Mũingĩ ũgĩikia rĩtana rĩa gũthuthuria atongoria a wathani wa matũra arĩa marakuruhanio na ũici wa macini ici. Tondũ rĩu ona twarũmĩrĩra ũhoro wa sora ithuĩ ta community tũtingĩhota, na nĩ tũretigĩra tondũ tũnyũmba twitũ nĩ twa mĩrango ya mĩbaigũ, tũtigoke kũrutwo nyũmba tũngĩaria ũhoro wa kĩ ũhoro wa sora icio. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Tũgĩtigana na icio cia sora nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na mũno makĩria arĩa mararĩkirie mathomo ma thekondarĩ, nĩ morĩtio kũhĩmbĩria kothi cia moko na nĩguo kwĩgwatĩra ũgĩ wa kũhota kwĩrũgamĩrĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na njĩra ya gũthundũra mĩeke ya mawĩra. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ mũrutani mũnene wa thukuru wa kothi cia moko wa Mwea ũrĩa ũĩkaine ta Jack Duiga, akiuga atĩ arutwo arĩa maraingĩra thukuru-inĩ ici cia kothi cia moko kwa ihinda rĩrĩ nĩ maramũkĩra ciringi 30,000 kuma kũrĩ thirikari nene. Wainaina wa Kĩarie mwandĩki witũ kuma mwena ũyũ. Thirikari ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya ũthundũri wa indo itiganĩte o ũndũ ũmwe na ũthondeki wa mĩeke ya mawĩra. Kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa kothi cia moko Mwea mwena wa Gathigiriri Jack Duiga, kothi cia moko nĩ igũtema itemi rĩnene harĩ ũkũria wa bũrũri o ũndũ ũmwe na kũheana mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Mucazi vau muciĩ ndĩrakwĩra rĩrĩ, gĩthomo kĩa TVET nĩ bure, nĩ mwaigua aciari, gĩthomo kĩa TVET nĩ bure tafadhali. Koguo ciana ci join TVCs, Technical Training Institutions, National Polytechnics, na tukona nchi yetu ya Kenya ithiĩte na mbere. Ndwiga augĩte kwa ihinda rĩrĩ thirikari nene nĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩhĩra arutwo ciringi 30,000 o mwaka, kũrĩa oho arutwo aya nĩ maramũkĩra ngombo kũgerera kĩgĩna kĩa HELB kũmahotithia gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Fee yetu ĩkoragwo ĩ 56,600 mwaka. Mbeca icio 56,600 thirikari yũkaga ĩkarĩbĩra mwana 30,000, igatigara 24,600. Iyo 24,600 vau nivo riu HELB, angĩkorwo nĩ mũigucaga HELB, vau nivo HELB yũkaga ikamavaa loan ya 24,600 ikarĩkania na fee ya mwaka mũthima ya mwana ũcio, na mwana ũcio atheveo loan ya HELB Kwĩ mbia becagwo cia upkeep, pocket money mũciari. Amwe a arutwo arĩa mareka kothi ici cia moko thukuru-inĩ ũyũ nĩ mareganĩte na riboti atĩ kothi ici nĩ cia andũ arĩa magũire kĩgeranio gĩa KCSE makĩenda arunao kũiyũkia kothi ici amu irĩ na ũguni mũnene. Mũkinye gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha mũhote mũhote kũgain kana gũthoma maũndũ maingĩ mangĩkũhotithia gũ survive na kũu nja. Inyuĩ ũkai mwĩke kwĩna koci nyingĩ mũno tũngĩka tondũ kwĩna ta ĩyo general agriculture, kwĩna diploma courses ta general agriculture, agricultural engineering, kũrĩ na plumbing bado o gũkũ, kũrĩ na andũ nginya mangĩka welding. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkũrana na gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, rĩu ayuthi kuma wondi-inĩ citiganĩte kaunti-inĩ ĩno rĩu nĩ magĩte na kanya ga kuonania taranda na ũhoti wao wa mwanya wa mĩkĩre ya maũndũ. Mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩraharĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti ĩno ya Nyandarua nĩ ĩkenereirwo na gũtũgĩrio nĩ mbeũ njĩthĩ makiuga atĩ nĩ yandandũrĩte meciria mao na gĩkĩro kĩa igũrũ. Francis Wawĩra na ndeto ĩno makĩria. Nĩ ikundi itiganĩte cia mbeũ njĩthĩ arĩa mekinyĩtie kĩharo-inĩ kĩa thukuru wa moko wa Olkalau, o mũndũ akĩonania taranda yake mĩhang'o ĩrĩa ĩragucĩrĩirie kĩhĩri kĩa mbeũ njĩthĩ kuma mĩena ĩtiganĩte. Kũringana na mũnini wa gavana Mathara Mwangi augĩte nĩ meharĩirie gũkũria iheo cia mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩno ithenya-inĩ rĩa kwĩrorera taranda ciao igĩthirĩrĩkĩra. As a government, we have committed funds through the ministry so as we promote, and in the future, the funds that have been committed to equip a fully fledged visual and audio, what you call, talent center. So as if you play the guitar, you're gonna go into that studio, you play. If you do instruments, unaenda pale unacheza. If you do computers, because we want to tap the creativity that is in our children, in our young men and women. Mathara augĩte nĩ magũkorwo makĩongerera kĩgĩna kĩrĩa mbeũ njĩthĩ mathukagĩrwo nĩguo kũmahũra njeki makĩria, akĩongerera na kuga nĩ marĩ na muoroto wa gwaka mũciĩ mũnene ũrĩa ũrĩramataga ayuthi arĩa marĩ na iheo ngũrani na matirĩ na anyitĩrĩri. We intend also in the future, when funds are available, and that's a plan we have with as a government, to put these funds from the sub-county level. Kama ni Kinangop, wako na talent center yao pale. Kama ni Kipipiri, watakuwa na talent center yao pale. Kama ni Olkarau, hivyo hivyo, ndio we just put that effort and all of them to get a chance to display that talent that they have. Ikinya rĩa mbeũ njĩthĩ kũheo kanya ga kuonania taranda ciao nĩ rĩtũgĩrĩtio na njĩra nene kuona nĩ rĩkũrĩtie meciria ma aingĩ ayuthi makĩũrio kwĩyumĩragia hĩndĩ ĩrĩa maigua kwĩna mĩhang'o ta ĩno ĩrathiĩ na mbere. Ngĩrora maũndũ maingĩ makoragwo mehithĩte gũkũ mĩgũnda-inĩ, na nĩ wega andũ aya tũhetwo opportunity ta yuthi kũhota kuonania kĩrĩa twĩ nakĩo. Nĩ karateithia mbeũ njĩthĩ mũno makĩria kwĩyehereria na ndeto cia ndawa cia kũrebia na maũndũ ma anasa gũkũ kaunti na bũrũri-inĩ, na tũgacokeria His Excellency Dr. Kiarie Badilisha ngatho. Arĩa makoretwo makĩnyita itemi monanio-inĩ maya nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao na umithio ũrĩa monete. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai, nĩ nyinire na rĩu ningĩ nĩ thomaga taariba, na nĩ ndakena mũno nĩ kũheo kanya kau, na nĩ ingĩenda kwĩra gavana marĩ na mũnini wake o hamwe na waziri witũ Kate Gitau mathiĩ na mbere gũtũririkana na njĩra nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Aya, tukiuma Nyandarua, mwĩkũĩrwo ũmwe nĩ aikĩtio ngono na nĩ thutha wa kũnyitĩkana akuĩte njohi 9,000 ĩtakinyanĩirie ikĩro ya mũigana wa ciringi mirioni 1 hamwe na mĩhũri ya rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA nĩ maabithaa a borithi kuma mwena wa Chepson kaunti-inĩ ya Kericho. Akĩaria thutha wa gũikio ngono kwa mwĩkũĩrwo ũyũ, kamanda wa borithi sub kaunti-inĩ ya Londiani Juma Lodo rĩu nĩ orĩtie mũingĩ kũgĩa na wĩmenyereri mũnene hingo ĩrĩa ũragũra njohi ici kuona nĩ ũgwati mũnene thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, gũkũ akiuga atĩ matikũgũa kũgũa harĩ haro ya kũnina njohi njĩkĩrĩre mũkana na ĩrĩa ĩtakinyanĩirie ikĩro gũkũ bũrũri-inĩ. Weza kupata pombe ambao jana usiku kitu saa 4 officers ambao walikuwa patrol walipata information kwamba kuna gari aina ya lori imekuwa parked area ya Chepsir kwa mlima, na officers waliweza kufika huko wakapata driver, wakamuelezea afungue gari wajue nini kwa ndani. Waliweza kupata hii bomba ambayo mnaona hapa. Tuliweza kuchukua hatua kwa inform KRA team, tuka inform KEBS na counterfeit team. KRA tayari wamefika, wamefanya assessment yao, wamepata ile ushuru mshukiwa alikuwa amehepa imekuwa 986,500. Ile ndio ushuru mshukiwa alikuwa amehepa kulipia serikali yetu ya Kenya, na tumeweza kumweka ndani. Ile imepatikana ni aina ya best gin, na tumepata carton zilikuwa 420. Kila chupa kila carton ilikuwa na chupa 20 ya milimita 250, na zote ziko zimewekwa kama ushahidi. Ingesihi public ama wenye kufanya biashara wafuate procedure ya serikali vile inatakikana, kama ni ushuru walipe, ili wapeane, wafuate procedure ya kihalali ili waweze kutoa kitu ile inaweza kutumika na binadamu mzuri bila kuenda shortcut ambaye baadaye inaweza kuwa na madhara kwa binadamu. Aya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa gĩthomo nĩ ũrĩtio kũigaga keheri-inĩ mĩeke ya mathomo thĩinĩ wa thukuru cia thirikari kũrĩ ciana iria cireragĩrwo mĩciĩ-inĩ ya ciana. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩ thutha wa ũhoro kumbũka atĩ kũrĩ na namba nene ya ciana ici citakoretwo cikĩgwatĩra mĩeke ya kũingĩra thukuru-inĩ cia thirikari. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ arũgamĩrĩri a mĩciĩ ya ciana matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa Serepta Children's Home ũrĩa ũĩkaine ta Sarah Njeri, agĩtarĩria ũritũ ũrĩa makoragwo naguo thĩinĩ wa kũingĩria ciana iria makoragwo makĩrera thukuru-inĩ cia thirikari. Njeri akiuga atĩ macũngagĩrĩrio nĩ gũtwara ciana ciao iria maroraga thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe kuona makoragwo na mathĩna kĩondo rita. Mwena wa gũthomithia ciana itũhe nabathi thukuru-inĩ cia thirikari nigetha ciana icio ciaingĩra thukuru icio cikahota gũthoma wega, na ciauma pia ciauma primary cikahota kũingĩra secondary thukuru-inĩ cia thirikari nigetha ciana ici ikahota gũthoma wega itirĩ na thĩna, tondũ ihinda rĩngĩ nĩtwagaga mbeca cia gũthomithia, twaga nabathi thirikari thukuru cia thirikari tũgaciĩkĩra thukuru-inĩ cia private, na tũgakorwo twĩna ihinda rĩũmũ rĩa kũrĩha ciana ici igakorwo itirahota gũthoma wega. Koguo thirikari ĩngĩtũhe nabathi thukuru-inĩ cia thirikari no tũkorwo twĩna nabathi njega ya gũthomithia ciana icio, no ikorwo ina ihinda rĩega. Omba wale viongozi ambao wako na uwezo haswa kama wako na kama vile tumefanya leo, tungeomba tu ile kidogo uko nacho, tafadhali toa kidogo, hata kama ni shilingi 10, usiseme ni kidogo. Ukileta kama kituo kama hapa Serepta Children's Rescue Center, itasaidia muendesha ratiba hapa, na Mungu atakubariki. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcagũra mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ gĩkeno gĩakwa kuma hingo ĩrĩa ciĩhandire thaa 6 nginya thaa ici ũguo twakorwo tũgĩkũrehera marĩa marahanĩka bũrũri-inĩ wa Kenya. Hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro gĩtaũ. Nĩ ngatho nĩ gũtũcagũra. Thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra, na angĩkorwo ũracokereria mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, ũthiĩ na ũrĩme gũkumia. Njĩtagwo Gĩcimo Tuma na Wagaki, ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mwaka wa